Spika wa bunge ya Seneta Mason Kingi ni acabithitie ngathĩti-inĩ ya thirikari gĩikaro kĩa mwanya gĩa tarĩki na nuthu ta muthenya wa kwarĩrĩria marĩa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza acukĩirwo na marĩa macokereirie kuhagũrwo gwake. Notithi ĩno yũkĩte thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot kũrĩ spika. Wona bunge yacemania yahota gũkahĩtũkia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 11 ĩrĩa ĩgakorwo na ihinda rĩa thikũ 10 cia gũthuthuria na gũthikĩrĩria Kawĩra na MCA na thuge ya Senate nĩguo ĩkĩrio kura.